Neko kenio muno mutugo wa Ibrahimu tondu aratengera we agatunga andu aria na ndoi ni andu ndoi ni Ngai. Ta imagine hatira handu ona hamwe Ibrahimu ekaga maundu mau agikira Ngai. Anajua ni watu akimathaitha guthaitha na gwathirire ku nie ndirikanaga twathoma kanitha cia mai maingi na itambaya uria twathaithagwo muro ithu itu ni ungiingira itikira tu muro ithu itu unywe gikombe kia nginya ware gokero kinywe gikombe kia mai uturathime wadada mari athaithani ugathaithwo uria tu na ndaka kugaikara the matumbe ni maruge ndungima gukutarite generation ira twinayo Eunice kama hano te Ngai ma itikira tuma unywe na rege gotire ni yokanywa yaranywa wege di wega ona thuri magitwaragirwo irio guo ngima nyeni akauga murugire ngima na muthe ndikoigua kana ngima ndokoria sawa sege mweko ayai raisi siara kwa nithaguo oka mwaha ayai yai otira mundu ati ora guthaitha teitho wa muthoniri atu Ngai Sir James ate doraria Kamau kai raisi tira fude kwa magehotie tira ngude kwa mage moga iriara ngogeira thagua gaya nai na ikao momorie tire fude kwa magehotie atodocio ni mwekiku hwai kweli ko unekuo kururia ndakora thuri ngirona haha muthuri wirega guthaithwa atiria tu itonde muthuri tayo mundu ganganga atindana marori na kiriki ni gukamucuka ona ndungiria idonaga thuri atene makiringirie ndukinywe ndukira na ariona gaciko na ari ndaukira na ndatheri na rucine ni wira aria kuga hau uguo ndeigua nginya ta ndina ngai ndoka kagari ya thibitari boroi ria icio ahona ni ariria generation ira gukora thibitari ukomete na ndohota kuria ikare irio icio thibitari Ngai hona ni ariria irio icio audio kwani ndadi hakukura ndaigua kiuga ni murwaru akihona ndekuri ni turiruga yani generation ithukanu urakora mundu na ni murwaru athi kumuna gitanda-ini kera nurse wena giciko kengi ni marena murwaru irio cia murwaru wena giciko kengi hau we ndagitari kana giciko igiri mahurane na murwaru na irio ciake njeka uguo era ucio ngicenjia mutugo